maundu maingi mekikite na maria tuhotete guteithaniriria na thirikari nene he maundu maria thirikari nene yekaga no matiakinyagira Wanjiku uria wi haria thi muno no kuma hindi ya devolution yokire utongoria ucio watwarwo in the county government mundu na muikari uria wi kuria thi muno ni ahotete gu taste na kuigua experience ya devolution ni kuga atia otoguo wauga okorwo ni tuhoro wa urigitani na tene muno kinya dispensary cia matura citiekiriirwo muno turia ni tugithii thibitari twathiaga guthecwo cindano ukoga ona mundu uria uhataga akoragwo ari o ndagitari tondu wa mukora no uragutheca cindano yani ona mundu wa itura na we ni uwi bibi mundu ucio ti muthomi no no njuge kuma hindi ya devolution yokire ni kwagiri na change nene muno ati uhoro wa urigitani ni urathi wega okorwo ni uhoro wa githomo teneri ciana citu nginya cia nursery schools cironaga ciana cia private schools makona ta ciana icio ci very special but through devolution ni ugukora counties nyingi ni hotete ku upgrade uhoro wa irathi cia nathari citu na ciana citu cikakorwo cina kindu ciraria kana ikanywa thiini wa cukuru tethu ni twambiririe thiini wa devolution ni kwambiririe uhoro wa program ya feeding program twambiririe no curu na riu twi inda ira etagwo neta test neta gutwara muthimo kageria uria irio icio ciguthie na mbere county ya Murang'a ni tucagurite cukuru even in my ward ciana citu ni ciambiririe kuheo irio amaraheo irio hiu on kugatirire devolution iraruta wira okorwo ni tohoro wa tutarasa turia twanyitithanagia matura tubarabara twa miftate twa kuingirwo uguo onokorwo ni kuraurire mbura nene thaici ungiuria andu kana barabara ni irathondekwo andu aingi no makonfirm mone ta barabara itari njega no hindi ria kura na riera riega kwina barabara irathondeketwo na igakorwo ni citeithikite through devolution na no gukiuria muikari o wothe ona to Murang'a tu tondu mbura yagiuka na mbura ni ya Ngai yaura rimwe ni gugiuke ega korwo ni ya ni athukia barabara irathondeketwo koguo ni no njuge devolution ni teithitie ona kuhingukirwo kwa meciria uhoro tucio turari uhoro wa urimi wa macani uhoro wa urimi wa macani tene uragwetagwo tari wa national government but devolution yambiriria kuingira ni ta twambiririe gwika marketing uhoro wa macani maitu na tukambiriria kwira muikari onocio uhoro wa gutua macani ni self employment turakira tukera mbeu njeri gutiri na mawira no ni thiete ni ndathite bururi wa Turkey na ndathie Turkey it is through devolution ndathie dan barabara ciothe cia Turkey ona witwaro kunungago macani na kuga macani ni gold koro andu aitu no mahote kumanyita wega na ndirakena ni uria county government mabiri ku embrace uhoro ucio wa macani nigetha tuteithiririe arimi aitu na factory citu gwika value addition tarure twari uhoro wa value addition nigetha tumenye ati devolution no iteithie uhoro ucio turauga uhoro wa Murang'a Industrial Park turanda kunyitana na KTD na riko no moe bacigirira ka Murang'a Industrial Park hari hai mauge atiriri KTD ci tondu ciothe hau ni highway ni mekugia na handu megwaka na mahotage gwika value addition ciao hau na mahotage kwendia macani mao koguo ni no njuge devolution ni thiete muno ona ku enlighten adu you see that thaigi adu meciragia gutongorio ni kuheo mbeca kana gutongorio ona koro uria adu maikaraga thi na makerana through the county government ithu itura ritu angikorwo turaragia iria ria Murang'a nirio rikoragwo ririega no tu test tuone iria tirio ringiri iguru muno ringi tungiari horo wa macani na thirikari ya county inyitire horo wa macani okorwo ni tuhoro wa kurehe fertilizer wa gwikira macani na bei thi muno hau ni tuhotete gwikia Wanjiku mbere ni kuhota ku access fertilizer na macani make matuike upgraded gwitu in most counties ona ile turigicire thini wa Mount Kenya ukoraga turarima kahua tukarima macani ni waigwa twina waru andu Nyandarua ungithi kuria mabururi manja to clips tuigano kugura ni ndora nyingi muno na kugukoro uhoro ucio ungituika embraced na ni joy my brother we haha ni gutwira kana kwao miaka 10 mithiru twambiririe kuigua uhoro wa value addition ya waru ungikorwo ni kwambiririe ni kuga matura mao na ni mahingukite na koguo ni no njuge devolution iraruta wira mwega na ni gora create opportunities cia mawira tondu taru kule gwitu Murang'a county ayuthi
nĩ tũheaga youth wĩra wa gũthambia na gũtheria na gũthambia matũra maitũ, na nĩ kuga atĩrĩrĩ mũyuthi ũcio korwo ndauma handũ gũtwarĩtwo through devolution rĩ angĩribara tondũ ndikĩonete thirikari nene ĩrehete program ya this time. Kwarĩ na program yetagwo kazi mtaani, nĩ yathirire rĩu counties Murang'a county nĩ ĩkoragwo nayo koguo test ya devolution. Shesheni hakuhĩ nawe.